YouTube na no ndimuhoya na gitio kinene muno muingira YouTube yakwa njitagwa Daisy Duncan official. Watch, subscribe and share na God bless sana. Wapi makofi ya Daisy? We can do much better than that. Wapi makofi ya Daisy? Sawa, next on stage. Tumesema ni makofi, sawa? Next on stage. Moja tu. Next on stage. 2, 3. Wapi makofi ya George? Tafadhali George. Bwana asifiwe. Praise God. Mwana mwathani agoshwo. Niko maritwa njitagwo George Njoroge. Muthenya wa muthi ndi mukenu. Hena rwimbo turandikite na Daisy. Nĩ rwa JCM na hope nĩ mũkũrathimwo. Koguo rwimbo tutirekondete but tumeandika na nĩnjũĩ Ngai nĩ agũtũteithia tũhote gũthiĩ hau hangĩ. Rwimbo nĩ rwa JCM, koguo rwimbo nĩ rwanyu. Toka kwaria cia kĩgongona gĩkĩ Ngai we wamũrire, gĩkĩ we wagathĩkanirie, Ngai gĩtuĩke rĩũrĩro rĩa andũ othe. JCM tithuĩ twathurire, niwe wonire twagereire, ti athĩni titũ Ngai ithuothe kuo, Ngai wega waku ũgĩtũigana. Bishop Ngai akũrathime, mundu kerete kuhonoka, nĩ ngoro nyingĩ cihonete, Ngai wega waku tũre harĩwe. Torĩa wathire kwa Jesi ũkiuga kaũke rũru-inĩ, nĩko wĩitĩrĩirie maguta,
Ngai nĩguo wĩkĩte no mũthĩ Bishofu Ngai amũthurĩte ona rĩ gatagatĩ kaingĩ kĩhinga kĩndoguo Ngai nĩ magũtire thomĩhotoe Bishofu Ngai akũrathime mũndũ kĩrĩte kũhonoka nĩ ngoro nyingĩ cihonete Ngai tha ciaku irotũra harĩwe mwaki wa kĩgongona gĩkĩ Oi Ngai ũraũtũria ũtũũro cangarareire ingĩ Ngai marage ciama nyingĩ kuo tondũ nĩtuonete umithio ũhoro wa kũiguanĩra tha ndũrĩ waniara JCM Ngai nĩingĩ monete umithio kuo Ngai Bishofu Ngai akũrathime mũndũ kĩrĩte kũhonoka nĩ ngoro nyingĩ cihonete Ngai tha ciaku irotũra harĩwe Tuna ngatho ingĩ mbere yaku kuona mũthĩ waitĩrĩria ndungata kimu maguta Ngai nĩ magwaku gũtikaniara tũrĩa warathĩire Hezeku ũkĩmwĩra nĩ mũthurĩte ona nĩwe wathurĩra Ngai nũraiga ndũrĩkĩtie nake Bishofu Ngai akũrathime mũndũ kĩrĩte kũhonoka nĩ ngoro nyingĩ cihonete Ngai tha ciaku irotũra harĩwe Bishofu Ngai akũrathime mũndũ kĩrĩte kũhonoka nĩ ngoro nyingĩ cihonete Ngai tha ciaku irotũra harĩwe We can do much better than that. Wapi makofi ya George na Daisy? Haya, sema ndio hapo sasa tunaelekea. Ambia jirani tunaelekea. Hatuko vibaya. Sawa. So, haya twende. Nikisema 1 unapiga 1, 2, 3, sawa. Haya 3, 2, 1, 1, 2, 3, 2. Waya, wapi makofi ya Lee? We can do much better than that. Mpaka afike wapi makofi ya Lee? Wapi kelele kwa Yesu? Cheza, cheza, cheza ya Yesu, cheza. Teremuka, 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 teremuka. Hadi chini teremuka. Panda, panda, panda. Wapi shangwe na vigelegele? Inua, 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 inua.
Amen. Tunaweza keti. Thank you praise team. Nimwato twarithia wega. Nimwato twarithia wega pio. Ithe mati atotwarithia wega. Pio. Heho ni athira. Reka itumahurire ruhi rungi rwega. Thank you. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ngwenda gwĩta chairman ama chairlady wa kanisa letu la Limuru nigetha oke atunyite ũgeni official gũkũ Limuru na nĩ tũkenete mũno. Kwa